Yesu we unyendete ningorera rewe. Tugucokia ngatho muno muno tondu inyuĩ mũratwĩrorera, inyuĩ mũkoretwo hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa ithomo ici citũ, thĩinĩ wa Facebook live, thĩinĩ wa WhatsApp, nĩtũkenete mũno mũno mũno, ona YouTube ĩrĩa tũrekĩra. Tugucokia ngatho muno muno nĩ tondũ wanyu arĩ othe mũkoretwo mwĩ hamwe na ithuĩ. Ithaa rĩrĩ nĩ tuoka rĩngĩ nĩgetha tũgĩe na gĩthomo gĩkĩ gitũ gĩa Gĩkũyũ kĩrĩa tũgũkorwo nakĩo kĩnini mũno. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gũthomithania. Nĩ mũĩ kiumia kĩmwe thĩinĩ wa mweri tũkoragwo na ũhoro wa gũthomithania. Ũmũthĩ nĩ tũgũthomithia andũ ũhoro wa mĩrimũ ya kĩroho, mĩrimũ ĩrĩa andũ makoragwo nayo ya kĩroho. Ona kwĩna mũrimũ ũyũ wa COVID-19 nĩ tũkoragwo na mĩrimũ ĩngĩ ya kĩroho ĩrĩa yũkanĩte na mũrimũ ũyũ wa COVID-19 ya kĩroho, na nĩyo mĩrimũ ĩyo twagĩrĩirwo gwĩciria ũhoro wayo, na nĩyo tũkwaria ũhoro yayo. Ũguo mweterere nĩgetha tũcokerie Ngai ngatho. Rekei tũhoe. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we. Nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho mũno nĩ tondũ wa kũmuona inyuothe thĩinĩ wa ihinda rĩrĩ, na nĩ tũgwĩta andũ arĩa a praise team nĩgetha tũkũithio rwĩmbo rũrĩa twĩ naruo. Itherũ twĩ mũrata ũtahana tarĩ angĩ, Jesũ nĩrĩo rĩĩtwa rĩake, nowe mũtũũri, Ngai ũhoro ũcio naguo nĩguo wa magegania, atĩ tũngĩhoya Ngai Mwathani ndangĩrega kũigua. ũtũtĩraga Nĩkĩ kũmwarĩria kaingĩ ma nĩtũrĩkanĩre nake, Mwathani tondũ nĩguo endaga, ona tũngĩmatha guothe, Jehova ndona ũngĩ ta ũyũ, aca tũtikona ũngĩ Mwathani ũngĩtũigua ta Jesũ, mũthenya tuna ndeto cia mũtino kana kĩ, tũngĩmakio nĩ ũrirũ, Jehova ithe tũtũmwĩre we, arataitũre Jehova rĩmwe matũmenaga, no Jesũ ndagetĩkĩra, Mwathani ũtũte nginya tene. Tũnyitanĩre na wĩtĩkio ũrĩa twĩtĩkĩtie tũrorete mũtharaba wa Kristo. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe,
mwathani witũ waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, magire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, nginyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩamba mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu oke gũkũ acirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũkathoriko, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kũherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Tuthomerwo ithomo. Rwĩmbo rwa Sulaiman 2 twambĩrĩrie hau 10 tũkinyie 15. Na nĩ tũgũthoma. Mwendwa wakwa nĩ kwaria araria, akanjĩra atĩrĩ, mũrata wakwa, thaka yakwa, ũkĩra tũthiĩ. Amu rĩ, hingo nĩ thiru ya gathano, mbura nĩ hĩtũkĩte ĩgathira. Nĩ hĩndĩ thĩ ĩrakunũka mahũa, hingo nĩ nginyu ya kũhatũra mĩthabibũ, na bũrũri witũ ũkagambaga o ndutura. Mũkũyũ-rĩ, nĩweruhĩtie ngũyũ iria nduru, mĩthabibũ nayo nĩtumũrĩte kĩro, ona kũhunjia ĩkahunjia mũtararĩko wayo. Mũrata wakwa, thaka yakwa, ũkĩra tũthiĩ. Ĩwe gatutura gakwa, ĩwe gatutura gaka gakwa, ũrĩ kũ? Mĩatũka-inĩ ya rwara, o hau hegitĩtie hũrũrũka-inĩ-rĩ, ndũkĩreke nguone ũthiũ, reka njigue mũgambo waku, amu mũgambo waku nĩ mwega mũno, na ũthiũ waku nĩ mũthaka. Tũnyitĩrei mbwe, tũbwe o tũrĩa tũrĩ-inĩ, tũtambaga mĩgũnda ya mĩthabibũ. Thima-rĩ, mĩthabibũ itũ nĩtumũrĩte kĩro. Nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Ihinda gaka tũhete getha tũgayane kiugo gĩake. Ũmũthĩ tũrĩa ndĩmwĩrire nĩ kiumia gitũ gĩa gũcokia ngatho kwĩ Ngai, na nĩ kiumia gĩa gũtũbundithania. Ũmũthĩ nĩndauga Mwathani nĩ aheire ũhoro ũyũ wa gũbundithania ũhoro wa mĩrimũ ya kĩroho. Nĩ twathoma thĩinĩ wa rwĩmbo rwa Suleimani mũrango wa 2, mũhari wa 10 nginya wa 15. Mũhari ũrĩa Mwathani aheire nĩ ũcio wa 15, ũraiga tũnyitĩrei tũbwe o tũrĩa tũrĩani tũrĩa tuogomagia mĩgũnda ya mĩthabibũ. Tũnyitĩrei tũbwe o tũrĩa tũrĩani tũrĩa tuogomagia mĩgũnda ya mũthabibũ, amu mĩgũnda witũ nĩ ũtumũrĩte kĩro. Na ihinda rĩrĩ tũkoragwo na tũbwe tũingĩ mũno thĩinĩ wa mũhuro wa riũa, na nĩ tũgũcokia ngatho mũno kwĩ Mwathani tondũ karenda ya kanitha witũ. Ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩrĩa tũreciria ũhoro wa Jesũ kũhaica igũrũ. Na mũthenya wa aramithi nĩ tũgoka tũnyitanĩre hamwe ũhoro-inĩ ũcio wa Jesũ wa kũhaica igũrũ, na nĩgetha tũkorwo tũgĩciria ũhoro ũcio gũkũ, na nĩ tũgagĩkorwo na service ĩrĩa tũkoragwo nayo. No ũmũthĩ kwenda twarie ũhoro wa kweheria tũbwe thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Na mĩtũrĩre ya andũ nĩ ikoragwo na maũndũ maingĩ mũno maramĩgia, na ona kĩroho-inĩ gitũ nĩ gũkoragwo na tũũndũ tũingĩ mũno tũratũgia. Na mũndũ nĩ agĩrĩirwo kũmenya nĩ tũbwe tũrĩkũ tũgiaga mũtũrĩre wake. Ota tũbwe tũtũ twathũkagia mũgũnda wa mĩthabibũ, rĩrĩa mĩthabibũ ĩtumũrĩte kĩro, tũgoka tũgaitithia kĩro. Mũthabibũ ũyũ rĩrĩa ĩitĩte kĩro, tũnyamũ tũu tũgoka tũbwe tũgaitithia kĩro kĩu.
ona ithuĩ rĩrĩa tũkoragwo twĩ a Kristiano na tũĩ ũhoro wa Ngai, nĩ tũgĩaga na mĩrimũ ĩrĩa onayo yũkaga gwĩtithia kĩro gitũ hĩndĩ ĩrĩa kĩratumũra. Na kĩrĩa twagĩrĩirwo gwĩka kĩnene-rĩ, nĩ kũmenya tũbwe tũu nĩ tũrĩkũ. Thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ũmenye kabwe karĩa gakũgiaga nĩ kabwe ka mũthemba ũrĩkũ. Identify the fault. Ukamenya kabwe kana nĩ kangiaga. Tũndũ tũrĩa ngwaria ũhoro watuo haha na kũrĩ ona mangĩ maingĩ, no nĩ ngwaria tũmĩrimũ 10 tũrĩa tũgiaga Kristiano. Umenye kabwe gaku nĩ karĩa gakũgiaga nĩ karĩkũ. Tondũ warega gũkamenya kabwe kau nĩ gegũkũnina. It can destroy your life. No kanine mũtũrĩre waku wa kĩroho. No tũre watigwo tu no ta ũrĩa Jesũ aigaga thani irahũra na karagaca na itirũ na ũndũ ireka. Warega kũmenyerera tũbwe tũu nĩgetha tweherie mũtũrĩre-inĩ waku, no tũkũnine. Na tũbwe tũtũ nĩ tũru mũno tondũ nĩ tũkũĩ. O tũrĩa bwe cithikagĩrĩria mũrukĩ, ona ithuĩ tũbwe tũtũ nĩ tũtũĩ na nĩ tũkoragwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ, thĩna wa mũndũ ũyũ wĩ hana, thĩna ũyũ no ndĩmũnyitĩre hana, ũyũ no ndĩmũnyitĩre hana. Tũbwe tũtũ nĩ tũmenyaga weakness citũ. Ũguo rĩrĩa tũraka atĩ, rĩrĩa tũrahũrana na tũbwe tũtũ, tũkoragwo tũkĩmenya atĩ tũmwe weakness tũrĩa tũkoragwo natuo, ngoma nĩ atũĩ na nĩ twahũthagĩra mũno nĩgetha tũrũnde. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, tũbwe tũu tũkoragwo tũgitĩre mũno. Tũkoragwo tũgitĩre mũno tũrĩa tũnini nĩ manyina mao. Tũu twana tũrũgarũgaga ũguo na nĩ tũru mũno tondũ nĩ tũkoragwo tũgitĩrĩtwo. Ona mĩrimũ ya kĩroho ĩkoragwo ĩgitĩrĩtwo nĩ Saitani ũrĩa arĩ ithe wayo, tondũ nĩwe tũrĩehagĩra nĩgetha ahote gũtũnyita. Rĩu ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ihinda rĩrĩ nĩ tũrahũrana na ũhoro ũyũ wa homa ĩno ya COVID-19, na nĩwe ĩrehete changes nyingĩ mũno thĩinĩ wa kanitha wa Ngai. Nĩ ĩkarehe maũndũ maingĩ mũno thĩinĩ wa kanitha wa Ngai. Homa ĩno ĩretwo ya COVID-19. Na tũkĩhũrana na mũrimũ ũyũ, tũtikariganĩrwo atĩ nĩ twagĩrĩirwo kũhũrana na mĩrimũ ĩngĩ ĩrĩa ya kĩroho ĩrĩa ĩgiaga andũ. Nĩ tũmĩrimũ tũũru tũrĩa tũgiaga andũ a Ngai. No tũhota tondũ ithuĩ twĩna roho wa Ngai ũrĩa ũhotaga maũndũ marĩa mothe makoragwo namo. Na mostly ihinda rĩrĩ tũtaroka thĩinĩ wa makanitha marĩa twĩnamo mũthenya wa kiumia, maũndũ maya no matũgie mũno thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, tondũ tirahota tũka kanitha nĩgetha tũreplenishwo thĩinĩ wa ngoro citũ, twĩrio maũndũ marĩa makoretwo magĩtũthumbũra kiumia kĩgima. No rĩu angĩkorwo tũtiroka kanitha-inĩ, stress iria twarĩ nacio Monday nĩcio wĩ nacio nginya Sunday, na mweri ũngĩ no ũgĩ rĩu tũrore nĩ mĩeri 2 na kĩndũ tũtigũkorwo tũgĩũka kanitha, ũhoro ũcio no ũritũhe mũno. Rĩu rĩ, nĩkĩ gĩtũmaga kĩrehe mĩrimũ ya kĩroho? Wa mbere nĩ guoya. Rĩrĩa wagĩa guoya, mũndũ agĩaga mũrimũ. Na mĩrimũ ĩno ũkanjia gwĩtigĩra andũ, ũkanjia kuga ndigwĩkona tondũ nĩ wagĩa na guoya. Guoya nĩ thĩna ũmwe ũtũmaga ũrehe mũrimũ. Na maũndũ maya no ta marĩa tũrerwo tũhũrana namo ma COVID-19. Tũhoro wa gwĩthamba moko, wa gũsanitize, kweherera andũ, tũkorwo na kilomita 1, gwĩkĩra face mask. Maũndũ maya mothe nĩ twagĩrĩire tũmamenye tondũ nĩmo mangĩtũma mũrimũ ũyũ wa COVID-19 yũke. Namo maya ndĩrathoma ũhoro wamo nĩmo matũmaga mũrimũ wa kĩroho yũke. Kĩndũ gĩa kerĩ kĩrĩa gĩtũmaga mũrimũ wa kĩroho yũke nĩ ũhoro wa marakara. Marakara ti mega, na nĩ wega mũndũ ku avoid marakara, atĩ ũndũ ũngĩtũma ũrakare weherere mũno kũnene nĩgetha ndũgatũme ũrakare. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ũhoro wa blame. Kuga mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩwe wĩkĩte ona, kũblame mũndũ ũrĩa ũngĩ. Blame. Na ĩno nĩ ĩrehaga mĩrimũ mĩingĩ mũno ya kĩroho. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ũrehaga mũrimũ wa kĩroho nĩ kĩndũ tũreta shame. Shame nĩ kuga ũhoro wa gũconoka. Atĩ he kĩũndũ gĩgũconoraga mũno mĩtũrĩre-inĩ, gwĩ kĩũndũ gĩgũconoraga mũno maũndũ-inĩ. Shame.
Undu uria ungi ni kurakara, irritability, kuhiukirwo. Gikungi ritaga kuhiukirwo. Athe kaundu gatumago hiukirwo muno. Gwi tundu twanyitwo tumago hiukirwo muno. Na wahiukirwo no wike uria wothe ungika. Na ni wega mundu kumenya riria hiukirwo rieka. Na riu mundu angiuka na iratu iria tumia mekiraga cia gutheca thi, ungia gukinya karaka uria ukuga hindi iyo ni gukoragwo kwina bata muno. No kamenya ni atia ungika riria wa that thing called irritability ni tumaga twike na twarie tundu turu muno, ugacoka kwirira kiria giatumire wiki uguo. Undu uria ungi ni kuonaga maundu mothe me moru. Ati we muturire-ini waku nduri undu wonaga mwega, maundu mothe wonaga moru, undu wothe wonaga moru, mundu ari urona moru, kwerwo ona urona gwi horo moru, ukonaga maundu mothe ni moru. Ona thiru turaiga riu tutikothana kanitha, tutirahuthira kanitha, tukuhuthira mitandao iria twinayo. Uthie tu oe kindu kiu inakio kinini wikire mpesa utume. Ukona andu acio mwandu ni mararakara muno, arona maundu maria moru no horo ucio. Na ni wega gwiciria ta andu a Ngai ati tukageria kwigiririria maundu macio nigetha tuhote kwaga gukorwo na mirimo ya kiroho. Na mithemba ya mirimo ya kiroho ri ni iriku? Wa mbere ni kuhingwo. Ni kuri andu maturaga mahingagwo ni tundu tunini muno, nukona mundu ucio meciria make ni mathuka tondu ni arahingwo. Agathie agakora ciana handu ikinaka barabara-ini, ukona mundu ucio ni arehe thina muingi muno, ni ahingwo. Ukaigua mundu ungi ni athie ndeto ciake ni aigua ni irario handu, na mundu ucio akorwo muhinge muno. Na kauga agiko ucio ni ukanitha ndikwenda, ugo kiu nikio kiama ndikwenda tondu ni ndahingwo. Ni kuri andu mahingagwo muno, magiaga na murimu ucio wa kuhingwo. Ona ta riu turia ndiraiga ni marahingwo ni maundu maria tureka riu. Ati mundu riu no oneire mutungatiri wake thimu-ini, ucio ni oro ngimuhinga muno na agie thina muingi muno wa ngoro. No bururi wothe uguo niguo hana. Twamwira muri na bibil maundu-ini manyu na munyitirire wira wa Ngai maundu-ini macio ni wega tumamenye, tutiga kuhingwo ni tundu tunini tunini. Tondu wahingwo ucio ni murimu wa kiroho wa mbere. Undu uria ungi murimu ungi andu makoretwo naguo ni murimu wa gutukania unduire na ukristiano. Unduire na ukristiano ni ta mai na maguta, itingitukana kabisa. Unduire na ukristiano itingitukana. Na ni wega kwaga gutukanagia maundu maya meri. Na tugekaga maundu ta kristiano, tugekaga iundu ta kristiano. Na riu tutinda tukiaria uhoro wa mburi cia ciama, na riu turakana tondu maundu macio nima gutire andu gucemania na gwika maundu mamwe ta macio. Tondu ni tugaga thakame ya Kristo iraitirwo mutharaba-ini ni njiganu. Ona magatuma airitu aingi na anake aingi mage gwika mohiki ni tondu wa gutukanagia mohiki na uthoni. Na ni wega kumenya ciana no ikuhikania, gwitikiria mahikanie magigacoka guka uthoni, tondu uthoni ni wa Ugikuyu na ndwagirwo kunyitithanio na uhiki. This is what we say. Tondu kiu nikio kiratuma anake aingi muno mage kuhikania. No kona andu ni mathie na kuu ni makirania na ni mathie na angi ona matina menya na wega, nikio kona divorces ni nyingi muno. Andu gutukania ukristiano na culture. Na tiwega maundu ma meri matingitukania, matingitukana. Undu uria ungi ni murimu ungi ndireta wa chosen people syndrome. Ati mundu ni ari andu aria angithie nao na kuri angi atangihota. Ni kuri thiini wake, ni kuri wa nda na ni wa mugongo, ni kuri nda na mugongo. Ona ciana ugatuikaga mundu ena ciana ciake ni nyingi, no agatukanagia agakayanagia amwe, ati kuri amwe ariaragia nao wega na kuri amwe atariaragia nao wega.
chosen people syndrome. Ati ukonaga mundu ena ka group gake karia gitwaranaga nako. Kirathi kia andu ukona mundu, kirathi giakwa ti kia mundu ta ucio. Gutiri kundu tungitwarana na mundu ta ucio. Mundu akagia na kirathi giake. Andu makagia na irathi ciao. Kana mundu ukona ni ajia kuga uhoro ucio ti wakwa no wangania. Ni wangania. Maundu macio marerwo nie ndingihota na ndiuye. Tariu uhoro turario uhoro wa M-Pesa na ndirawaria maingi. Kuona mundu araiga nie ti nie wa kuruta na mbe githemba kiu. Nie ti nie. Ni ngweana goro wa mutumia umwe mukuru. Urokire urahurire thimu na ndirahurirwo thimu ni mundu wa M-Pesa. Urira thimu ate mutumia we mukuru muno na ndimuwe ni mukuru muno. No athire kuri we na kanyamu karia araheitwo ni Ngai kanini. Ngai mutungatiri aratwirire twikire mbeca thimu-ini. Ta murie ni thimu-ini iri kutwikagira. Igiurirwo no mwagagia hendira mundu ngiaire mutumia ucio paybill number ya kanitha. Nigetha arute muhothi wake. Noguo niguo turenda. Tiangania magirwo gwika uguo ni ithuothe. Ona ngiukaigua makiuga kihunjio kiu ni kia hunjio na ari korongania ni aigua. Agikunda na aigua gitiko intendetwo kuri we. Giko intendetwo kuri we wakeigua. Na ari korongania ni aigua uria mutungatiri umuthi ahunjia. Ni wega kumenya ona kihunjio kiu ugakieheria ngoro-ini yaku ukaiga ni kiangania. Ihi Ngai akurihagira message nigetha mundu amecirie. Murimu wa kana uria turaiga ni wi undireta amoke. Nie ni ndekire ona na ndekire ona na ndaiga ni ire. Ndi undu ngigika. Nie ni ndagurire ite cia kanitha. Nie kana ndekire ona. Nie ni ndekire ona. Riu ndi undu ngigwika. Na we Ngai ndatigite gukurathima. Ngai no arakurathima na ndaugaga ati ndiakurathimite. Ngai ndaugaga ati ndiakurathimire ukihota kugura kamugunda. Ngai ndiakurathimire ukihota kugura kanyumba gaku riu ndakwiraga ndi undu ngwika riu. Athiaga na mbere na gukurathima na gukurathima na gukurathima. Na ni wega mundu kuga atiriri. Nie ndigutwika na ndikugia na murimu uyu wa kuga amoke. Amoke. Nie ni ndugatite kuigana amoke. Ihi. Uyu ni murimu ukoragwo na andu a kiroho. Na ni wega mundu gwitikira kuhona murimu uyu wa kuga ati we ni okay ndangihota gwika kana uri ungi kana kugaga nie ndi mwega gukira ng'ania. Ndi mwega gukira ng'ania. Am okay. Ng'ania ni aekaga hana atari nie ndi okay yana take. Uyu ni murimu wa kiroho witagwo am okay. Gwi murimu ungi wa gatano wa gucaria Ngai kuri andu. Gucaria Ngai kuri andu. Ngai nduri hindi ungimona kwi andu. Una nduri hindi ungiona Ngai kuri muthuri guo ka mutumia waku. Nduri hindi ungiona Ngai. Una no ugerie kumucaria kwi mutungatiri waku umwage. No ugerie kumucaria kwi murata waku umwage. Tondu Ngai niwe. Na quality cia Ngai gutire mundu ungicihota. Looking for God in people. Na waga kumenya kuona Ngai gatagati kandu. Hindi yo niguo mundu oragia kihonoko agiko ni kiang'ania na ng'ania. Agiko ng'ania na ng'ania nio mathia kanitha. Nio mehonokete. Nie ndingienda kanitha icio ona ndingihonoka tondu ndihana ng'ania kana ng'ania. Ucio ni murimo witagwo wa kurora Ngai. Looking for God in people. Una tari ihinda riri ni kuri andu matangiteithiriria ari angi thiini wa muhoro-ini wa COVID-19. Tondu riri guracaria Ngai kuri andu acio gaiga muthenya munang'ania ni anjikire na akinjika ni ndamwitite gwakwa nimire akiri mauru muno. Akiri mauru muno riu ndigwitikira ndingithie kumunyitirira ihinda riri. Na vocio ihinda riri tutiraheana ibarua tondu tukiri micii ni ithuĩ turerutira ibarua. Ukamenya mundu ucio aheaga kibarua ena thina na no mwaka umukore umuteithiririe. Tariu ira muthenya wa ira ndatinda na group iho tutongoragia Gacii itagwo Mwangaza wa Kihara na Gacii tondu kukire mucii gwitu. Na ni turaheania ni family igana rimwe irio na wathie micii imwe urakora micii ina thina muingi muno muno.
no we ũratengerania na mũndũ ũcio ukona mũndũ ũcio ti mwega ũgatengerania nake. No ta karũgano karĩa heanaga ka mwanake ũrĩa wathiĩte gũtubĩra swimming. Na tene twaswimaga thĩinĩ wa marũĩ, ũkaruta kila kitu, nguo ciothe ndũrĩ, ũgathiĩ gũswim. Na mwanake ũcio rĩrĩa athire gũswim, aruta nguo ciake aciga kando, mũgũrũki nĩaimire o kũrĩa aimire, agĩũka akĩhuria nguo cia mũndũ ũcio watubagĩra. Nake mwanake ũcio watubagĩra akiuma rũĩ agĩtengeria mũgũrũki ũcio njaga. Nĩ njũragia atĩrĩrĩ, ũngĩcemania na andũ acio erĩ matengeranĩtie, mũgũrũki ena nguo ciake onokorwo nĩ ndarũkangu kana ũrĩa gĩtariĩ, no ena nguo ingĩ anyitĩte na kĩande athiĩte biũ, na thutha wake he mũndũ ũngĩ ũtarĩ na nguo. Andũ acio erĩ no mũgũrũki. I think nĩ ũcio waimĩra rũĩ na nĩwe nomo, ũyũ ũngĩ ti nomo, ũcio nĩwe mũgũrũki. Ti kahinda ga gũkorwo na mũrimũ ũyũ wa gũcaria Ngai kũrĩ andũ, mũgagĩtengeranagia na andũ mbara ikaingĩha mũno, no karoraga andũ ũru. Ningĩ wĩna mũndũ ũrerĩgĩrĩra nĩ egũgũteithia onawe, mũkorwo nĩ ũrerĩgagĩrĩra ng'ania nĩ egũka na nĩ ekũnyitĩrĩra ihinda rĩrĩ. Ona rĩngĩ nĩ mawĩra marĩa twĩ namo, ũra-expectaga atĩ ona kwagĩa thĩna, wĩra wakwa no ũgũthiĩ na mbere na kuona mũcara. No nĩ wona nĩ maũndũ nĩ mathũka, nĩ wabutwo kana werwo aca rũgama, kana hii mĩcara yatinio, no kuona mũndũ ũcio tagwĩka ũru mũno. Tondũ ũronaga Ngai harĩ mũndũ ũcio, ũrendaga kuona Ngai. Gũtirĩ hĩndĩ Ngai angĩrũgama nawe, gũtirĩ hĩndĩ andũ mangĩrũgama nawe ta ũrĩa Ngai angĩrũgama nawe, na ũcio nĩ wa kũrora mũno. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, mũrimũ ũrĩa ũngĩ nĩ wa mwĩtĩo, pride. Nĩ kũrĩ andũ me mwĩtĩo mũingĩ mũno, ndihana ng'ania hana ng'ania tariĩ. Mũrimũ ũcio nĩ mũrimũ mũru mũno, mũrimũ wa mwĩtĩo. Mũrimũ ũrĩa ũngĩ wa mũgwanja nĩ mũrimũ wa kwaga gwĩtĩkĩra mahĩtia. We ũkoragwo right, we ũkoragwo hĩndĩ ciothe nĩwe wĩ mwega mũno gũkĩra arĩa angĩ, we nduonaga thĩna waku. Na andũ nĩ moĩ wĩ thĩna, na nĩ ũrĩagwo wĩ thĩna, na thĩna waku nĩ ũyũ, no ndwĩtĩkagĩra we ũkoragwo wĩ right hĩndĩ ciothe thaa ciothe. We nowe wonaga ũkĩhĩtĩrio thaa ciothe, no nduonaga ũkĩhĩtĩria andũ arĩa angĩ. You are Mr. Right kana Mrs. Right. Mũrimũ wa kanana ũrĩa ndĩrenda kwaria ũhoro waguo rĩ, nĩ wa gũkorwo ũtarekĩenda kũnyariranĩrio na Ngai. Not ready for persecution. Ndũngĩenda kũnyariranĩrio na Ngai ihinda rĩrĩ, na nĩ ũhoro mũritũ mũno. Wendaga hĩndĩ ciothe gũkorwo on the safe side. Ndũngĩenda kũnyariranĩrio na Jesu Kristo. Ndũngĩenda gũtake risk. Ndũngĩenda gũthiĩ an extra mile. Ũndũ wa kanana nĩ mũtũrĩre ũtarĩ wa mahoya, and prayerful life. Mũtũrĩre ũtarĩ wa kũhoya. Na mũkristiano, irio cia mũkristiano, irio cia mũndũ wa Ngai nĩ mahoya. Kanitha nĩ hinge, no mwaka tũhoe Ngai. Tũtige kũgonderera ũhoro-inĩ wa kwĩra Ngai nĩ wega, nĩ tondũ wa hau atũkinyithĩtie. Ũhoro wa kenda na mũrimũ wa kenda nĩ wa kwaga kũruta ũira. Na kũruta ũira to kũruta ũira na kanua, ona kũruta ũira na ciĩko ciaku. Ũira waku nĩ waragia mũno, ciĩko ciaku nĩ ciaragia mũno gũkĩra mĩario ĩrĩa ũraria na kanua. Na nĩ wega kũmenya ciĩko ciaku nĩ ironwo nĩ andũ arĩa angĩ. Na nĩ wega mũndũ kwaga witness na maũndũ marĩa mothe Ngai atũhete. Nĩ wĩ njĩra iria Mwathani akũhete cia kwĩrutanĩria nacio. Ũndũ wa 10, mũrimũ wa 10 nĩ ũyũ tũreta wa pastor syndrome. Nĩ mũrimũ ũyũ wa kuona mũndũ, kwa kuonaga Ngai, ũrona mũtungatĩri atĩ niĩ no thire kwĩ mũtungatĩri ng'ania, o mũndũ nĩ arĩ mũtungatĩri wake,
nĩ arĩ nĩ kũrĩ andũ makoragwo na atungatĩri erĩ, nĩ arĩ mũtungatĩri wake no nĩ arĩ mũndũ wake wa Ngai. He has another pastor somewhere, no nĩ atuaga nĩ wa kanitha, no nĩ arĩ mũpastor ũngĩ harĩ andũ ũrĩa ũngĩmwĩra atĩ ndĩrarathire na ndĩrona ũndũ mũna, na maingĩ makoragwo marĩ ma maheni. Ndĩna pastor, ndĩna mũtungatĩri wakwa no nĩ ndĩ pastor wakwa. Macio nĩ maũndũ, ũcio nĩ mũrimũ. Na mũndũ agathiĩ na kũu akaigĩrwo moko akagĩa na matũhũ maingĩ gũkĩra marĩa enamo ihinda rĩrĩ. Rĩu mũrimũ ũyũ no rĩ, tũngĩhota kũmĩhonia atĩa? Tondũ mĩrimũ yothe ũtorĩa COVID-19 ĩraheanwo na system ya mũndũ ya COVID-19 nĩ gũcario, wacario ũkanyitwo ũgatwarwo thĩinĩ wa quarantine, ogo woneka wĩ mũrwaru wa mbere nĩ gũgacoka ũgathimwo, woneka wĩ mũrwaru rĩu ũkanjia kũrigitwo. Ona mĩrimũ ĩno nĩ ĩrĩ ũrigitani wayo. Na wa mbere nĩ kũgwĩtĩkĩra atĩ wĩna mũrimũ ũyũ, admit atĩ wĩna mũrimũ, na wĩtĩkĩra ũkanjĩrĩria kũhona. Na nĩguo mĩrimũ yothe, mũndũ wĩtĩkĩra ndĩna mũrimũ, rĩu mũndũ anjagĩrĩria kũhona. Hau na hau mũndũ akanjĩrĩria kũhona. Ũndũ wa kerĩ, hoya Ngai na ũthome kiugo gĩake, tondũ Ngai nĩwe wĩna anja. Mũhoe na ũthome kiugo gĩake. Ũndũ wa gatatũ, ririkana Jehova nĩwe ũtũhonagia. Ngai nĩwe ũhonagia andũ mĩrimũ yothe, mĩrimũ ya kĩroho, mĩrimũ ya mwĩrĩ. Ngai nĩwe ũhonagia andũ ake. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, rora mahĩtia maku na wĩre Ngai akũrekere. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ũrĩre Saitani, na Saitani nĩ egũkũrĩra. Na wona wakinya handũ ũigue nĩ ũkwenda gũcaria mũndũ wa gũteithĩrĩria, caria mũtungatĩri waku, caria mwĩre biũ biũ, ndĩna thĩna ũyũ, reke tũhoe, na mũgakĩhoya na ũhoro ũcio ũgathira. No ti gũkĩenda gwĩtuaga wĩ mwega we gũkĩra ũrĩa ũngĩ, gũkĩra arĩa. Nĩ ngwĩana gĩthomo kĩu kĩngĩ, rũgano rwa andũ ana ngĩrĩkia sermon ĩno. Rũgano rwa andũ ana mathire gũcaria ngoma nĩgetha mamũrage, na makĩgerera kũndũ werũ-inĩ magĩcaria Saitani. Na makinya handũ werũ-inĩ nĩ mathire magĩkora mabeca maingĩ mũno mekĩrĩtwo bagi, me mũhuko-inĩ maingĩ mũno. Na rĩrĩa monire mabeca macio nĩ maugire tũu nĩ tũhũtĩte mũno na tuma thabarĩ ndaya mũno, ũrĩa tũgwĩka inyuĩ erĩ. Magĩkĩoya A na B makĩmera, inyuĩ thiĩ mũgacarie gĩa kũrĩa, kambĩra tũtigire o hana. Na magĩkĩoya magĩthiĩ gũcaria gĩa kũrĩa. Na mathiĩ gũcaria gĩa kũrĩa, nĩ matigire aya angĩ erĩ maikarĩtie mbeca iria. O erĩ makĩanjia gũcaranĩria ũrĩa megwĩka nĩgetha matigwo na mbeca icio. Arĩa mathire gũcaria irio makiuga irio ici tũgũcioya twĩkĩre poison, nĩgetha twacikĩra poison twathi twatwarĩra arĩa marĩa makue, ithuĩ erĩ nawe tũtigwo muoyo, tũgayane mbia icio. Na arĩa matigirwo maikarĩtie makiuga andũ acio moka twamona no kũmoraga tũkũmoraga, na mahiga maya tũmorage nĩgetha makue tũtigwo na indo ici. Na noguo erĩ mekire. Arĩa mokĩte magĩgĩcoka magĩkinya harĩ arĩa, ona matietereirwo makinye, makĩhũrwo na mahiga, makĩhũrwo nĩ aya angĩ erĩ, makĩhũrwo makĩhotwo magĩkua. Rĩu marĩkia mission ya kũmoraga atĩ nĩgetha matigwo na mbia, the second step, tondũ marĩ ahũtu, manjĩrĩirie kũrĩa irio iria ciuma na poison, tondũ makiuma ahũtu, magĩciria nao magĩkua. Mbeca othe magĩkua marĩ ana, magĩtiga mbia hau. Noguo nĩguo na ithuĩ tũhanaga. Nĩ wega ihinda rĩrĩ rĩa COVID-19 tũtige gũtuĩka atĩ tũrĩ andũ a mũndũ kũrora hake, na ũrĩa ũngĩ hake, na ũrĩa ũngĩ hake. Nĩ wega kũrũmbũiya andũ arĩa angĩ, kũrũmbũiya kanitha wa Ngai, na kũmenya atĩ maũndũ mothe no mũhaka mathiĩ na mbere o ũrĩa makoragwo magĩthiĩ na mbere. Tũmenye rĩrĩ nĩ ihinda iritũ mũno, kĩrĩa tuona kĩnini kana kĩingĩ tukagayanaga nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩa Ngai. Ngai arogĩtũteithia na twĩke wega na akorwo hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru.
wega Ngai, nĩ wega makĩria. Nowe waihũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke. Nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩrĩa tũrutaga mĩhothi. Tũkũina rwĩmbo rĩrĩa tũkũinithio haha, tũkũheo rwa redio nĩgetha tũrute mĩhothi itũ. Mĩhothi itũ nĩ mo ihinda rĩrĩa tũramĩruta na paybill. Na paybill namba ya kanitha ũyũ witũ wa ACK St. Paul's Lironi nĩ 5107865. Thiĩ Mpesa ũhinye paybill na paybill namba wetio namba ya paybill ũhũthĩre wandĩke no 5107865. Hiyo ndio namba ya paybill 5107865. Wacoka ya gwĩtia account andĩka kĩrĩa ũrarĩha, either nĩ mũhothi wandĩke obatorĩ, either kana wandĩke mũhothi, kana wandĩke gĩcunjĩ gĩa 10 okorwo nĩ gĩcunjĩ gĩa 10 ũrarĩha, kana nĩ mbeca cia development wĩkĩre nĩ cia development, okorwo nĩ ngatho ũracokia nĩ ũndũ wa kaũndũ Mwathani aragwĩkire ukiuge ndakĩruta nĩ ũndũ wa gũcokia ngatho, ũcoke ũtũme gwa paybill number 510 785 5107865 ũkĩrute na waruta nĩ gũkũrehera confirmation ya atĩ mbeca icio nĩ ciaingĩra thĩinĩ wa account ya ACK St. Paul's Lironi Church. ACK St. Paul's Lironi Church. Na nĩ wega nĩ tondũ arĩa metĩkĩrĩte ũhoro ũyũ na tukona rĩu Ngai no aratũteithia na no tũrathiĩ tũkĩ-embrace ũhoro ũyũ nĩ tondũ wogo ũcio wa rĩtwa rĩa Mwathani. Ũguo tũkũruta nĩgetha twarĩkia process icio cia kũruta tũhoere mĩhothi ĩyo na wĩtĩkio na rĩera-inĩ na tũrathimithie mawĩra manyu na tũrathimithie maũndũ manyu mothe nĩ tondũ wogo ũcio wa rĩtwa rĩa Mwathani. Tũtige kwenda gũkorwo na mĩrimũ ĩyo twaria ũhoro wayo ya kĩroho ĩrĩa tũngĩehererio nĩ Ngai tũngĩruta wĩra wake o torĩa wagĩrĩire. 5107865 tũheo rwĩmbo nĩgetha tũrute mĩhothi. Ngai tũhoe. Mwathani Ngai ithe witũ mwene hinya wothe nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa iheo ici ciaheanwo nĩ andũ aku. Wĩtĩkĩra gũciamũra na gũcitheria gĩtonya wĩra-inĩ waku Mwathani, wĩtĩkĩre gũcirathima. Thengio nĩ tondũ acio maruta gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa indo ciao. Wĩtĩkĩra Mwathani kũrathima mabiacara mao tondũ Ngai nĩ ũtwĩrĩire gũtwehereria memenyi, wĩtĩkĩre kũmehereria memenyi. Oneana indo icio moko-inĩ maku Mwathani nĩgetha Ngai ũciamũre na ũcitherie nĩ tondũ wa wĩra waku. Na wĩtĩkĩre Ngai kũrathima andũ aku nĩ tondũ wa hinya waku wa igũrũ.
Mwathani Ngai nĩ tũgũcokia ngatho nĩ tondũ acio maheana mũhothi, onao Ngai wĩtĩkĩre gũkorwo hamwe nao, mahe wega waku, wĩtĩkĩre Mwathani Ngai kũmatungatĩra na kũmeka wega na kũmanyitĩrĩra, tondũ Ngai woga ũcio wa rĩtwa rĩaku. Twakĩneana maũndũ macio mothe moko-inĩ maku, nĩgetha Ngai ũtugi na wega waku na ũnene waku ikorwo hamwe na ithuĩ, no tũtungatĩre no tũnyitĩrĩre nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Ngai ũkĩmũrathime na mwĩke wega, kei tũhoe. Mwathani Ngai ithe witũ mwene hinya wothe, nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ acio othe Mwathani megũtũthikagĩrĩria kũrĩa guothe marĩ, na Ngai nĩ tũgũcokia ngatho mũno. Twakĩneana moko-inĩ maku Mwathani, nĩgetha ũtũrathime, tũhe wega waku, ũtũnyitĩrĩre na twĩke wega, na Mwathani ũkorwo hamwe na ithuĩ nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ, amen. Ngai ithe witũ mwene hinya wothe, nĩ tũgũcokeria ngatho tondũ wa ndungata ici ciaku aya mokire thĩinĩ wa kanitha ũyũ, nĩgetha Mwathani Ngai tũnyitĩrĩre mĩtambo ĩno, tũkinyie ndũmĩrĩri yaku, tũkũmaneana moko-inĩ maku Mwathani Ngai, marĩ kĩama gĩkĩ kĩa IT na Mwathani Ngai praise team, nĩgetha Ngai andũ aya wĩtĩkĩre kũmarathima na kũgerera kũrĩ o Mwathani, rathime arĩa othe metanĩtio na kanitha ũyũ witũ wa St. Paul's Liloni kũrĩa guothe marĩ, mahe wega waku wa igũrũ. Mwathani Ngai marathime thĩinĩ wa mĩciĩ yao, rathime ciana ciao, rathime Mwathani Ngai mawĩra mao mothe, guothe metungumanĩria mao marĩ, Mwathani Ngai wĩtĩkĩre kũmarathima nĩ tondũ wa ũtugi na wega waku. Akĩmaneana moko-inĩ maku Mwathani, na makĩanjĩrĩria mawĩra rũciũ, Mwathani Ngai ũkorwo ũrĩ hamwe nao. Rathima acio me mĩciĩ-inĩ, acio Mwathani megũtũthikagĩrĩria na mĩtambo ĩyo, mahe wega waku wa igũrũ, wĩtĩkĩre Mwathani gũikarania na andũ aku. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu inyuothe na gwĩciria kwanyu, nĩgetha mũtũũre mũmenyete Ngai na mũmwendete onake mũrũ wake Jesũ Kristo Mwathani witũ. Rĩu kĩrathimo kĩa Ngai ithe witũ mwene hinya wothe, kĩa mũriũ Jesũ na kĩa Roho Mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ na gĩikare na inyuĩ inyuothe kuma rĩu nginya tene na tene, amen. Amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega, na thank you inyuothe nginya acio twĩ mũciĩ, tũgĩe na kiumia kĩega ĩna ũgooci kwĩ Ngai. Ngai akĩmũrathime na mwĩke wega. Jesũ we ũnyendete